Ithatu cia utuko mathaa maria tuhuthagira ithuĩ tuikaraga gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na reke ngwĩre ũmũthĩ gwatinda heo gũkũ Nairobi ndiũĩ kũrĩa watinda ũrĩa gwatinda nĩ ithaa rĩa gũkũrehera mũtambũrũko wa mohoro tũkũmenyithie marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra na mbere ndaya reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ bũrũri ũyũ ũrabatara mũtaratara mwerũ wa kwarahũra wonjoria rĩrĩa anjĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndĩ wobici ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩ wobici ũrĩa thirikari yendaga. Ndũgamano ya mĩgũnda thĩinĩ wa kambuni ya Embakasi Ranch gũthiĩ na mbere na gwĩthegea maabitha borithi makĩhithũkĩra wabici ciao na gũkua maratathi na indo ingĩ. Boys nĩ mandangwaga homosexual no itiaragĩrĩrio tuiguaga rape, a certain girl was raped. Ndakwĩra maũndũ ma sodomy nĩ maingĩ mũno. Anyiti itemi matiganĩte gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia mwana wa kahĩĩ ithingatwo na kũmũkuruhania tabarĩra-inĩ ngũrani. Na thĩinĩ wa riboti ya marĩa matũrigicĩirie ũmũthĩ tũrĩ na riboti ĩgiĩ kũrĩa njũkĩ cirigitagĩrwo gũkũ Kenya. Hamwe na marĩa matũrigicĩirie megũkorwo thĩinĩ wa riboti citũ Gĩtawanjikũ nĩ egũkorwo agĩtwĩra hihi kana njũkĩ ĩngĩrwara ĩthecagwo cindano na ĩthecagwo ha. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ hetagwo Nyambura mwarĩ wa Wamũca niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ no twaranĩrie na hamwe na ithuĩ gwĩtũkora Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gĩcimũ Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimũ Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182 ngwĩraga mũthenya wa Jumamothi gũtirĩ maũndũ maingĩ watinda atĩa na ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Rĩu tũkĩambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ maabitha ha ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa wĩkinaĩ a DCI rĩu nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũĩkũĩrwo ũngĩ wa njũragano ya ciana na ũrĩa ũtambũrĩtwo ta Evans Juma Wanjara na kũrĩa ningĩ aumbũrĩte kũũraga na njĩra ya gũita ciana cia airĩtu ithano na thutha ũcio na ũũ nĩ thutha wa gũcihama kĩmwĩrĩ mwena wa Moi kũrĩa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Wanjara kũrerĩkana atĩ oragĩte Linda Cherono, Mary Lusa, Grace Jelly, Stacy Mnambiso na Lucy Wanjiru arĩa nĩ a mĩaka 13 nginyagia mĩaka 15. Njũragano ĩrĩa ningĩ rekũĩrwo kũhanĩka gatagatĩ ka mwaka wa 2019 nginyanagia mwaka ũyũ wa 2021. Ũmũthĩ mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ atwarire maabitha a DCI gĩthaka-inĩ hakuhĩ na ndemu ya Baharini na harĩa oragĩire na ningĩ gũte mwĩrĩ wa Linda Cherono ũrĩa ũkuohetwo na ikonia na uma na nguraro njũru mũno na ningĩ mwĩkũĩrwo ũyũ gũthiĩ anyitĩtwo thikũ nini thutha wa mwĩkũĩrwo ũngĩ ũtambũrĩkanĩte ta Masten Milimo Wanjara gũikio ngono thutha wa kumbũrwo nake nĩ oragĩte ciana citanyihĩire 10. Riboti ya kĩeha mũno makĩria na riboti iria cirathiĩ na mbere na kũhanĩka matukũ ma ica ikuhĩ nĩ riboti cia kũhahũra na njĩra nene. Tũigire ũteti wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa atongoria othe gũkorwo makĩrongoreria na njĩra cia gwĩkĩrĩra na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ arĩa makoretwo mahanyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene ica ikuhĩ. Ruto arĩtio hingo ya icera kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi rĩrĩ nake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi arĩ icera-inĩ rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na kũrĩa ahinyĩrĩirie akiuga atĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ yathirire tene. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya no ũratũtarĩria ndeto ĩno. Igongona rĩmwe rĩa mathiko itũũra-inĩ rĩa Chonyi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩrĩo rĩgucĩrĩirie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Umagaretio nĩ mwaho wa atongoria ũrĩa mũnyitaga mbaru wa tangatanga kũrĩa harĩ ndũmĩrĩri ahinyĩrĩirie kĩoneki gĩake harĩ gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ.
kigiye kunyitirira mukenya wa gikiro giothe kuhitukira kugacirithia utonga wa bururi. Wale watu wote, hata wale walikuwa wanapambana na mambo ya kubadilisha katiba, wale warege, wale wote sasa wamekubali ya kwamba mambo iko pale kwa uchumi. Na ndio tunawaambia tunaanza chini mahali mwananchi wa kawaida yuko. Hapo ndio tutaanza mambo ya mazungumzo ya uchumi, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Ruto akihinyiriria noyo njira huthu ya kunina uteti wa kinduriri guku bururi-ini indi tigeria ria gutabaniria mogaruruku gatiba ya bururi niguo kuguna atongoria anini ya kinduriri. Kenya imebadilika. Wananchi wanataka kujua ni nini ambayo imepangwa kwa ajili yao. Tuache kupanga mambo ya viongozi. Eti tunasema tunataka kubadilisha katiba ndio kupatikane cheo hii, watu wagawane mamlaka, wengine wagawane mali. Tukasema hapana, safari hii tunataka kuongea mambo ya uchumi. Hata barabara ya kwenda mbinguni imejaa visiki na miba, lakini once you land there, kila kitu itakuwa ni maziwa, asali, mbwembwe, yani raha zote zitakuwa huko. Mĩario ĩno no rĩrĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ambĩrĩirie icera rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ũmũthĩ, kũrĩa o rĩngĩ ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ na mweke o wothe wa kũriũkia ngwatanĩro ya NASA kuona matingĩhokana rĩngĩ ta atongoria. We are in NASA. At least I formed it. I pushed for it. But the truth is, there's a serious breach of trust. There's a trust deficit in NASA. And that is why imedidimia. That is the truth. And we can't hide. So even when it comes to resource sharing of political parties, we should do it on the basis of trust. Mudavadi atanyĩte kũhũthĩra icera rĩrĩ gwetha ũnyiti mbaru kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa orĩtie mũingĩ kũgerekaga biũ ciĩranĩro ciothe maraheo nĩ atongoria nĩguo gũkũrana nũ ũrĩ na ũma na cioneki njega cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Na msimamo wetu ni kwamba tunataka Kenya iwe na uchumi bora. That is our slogan. Uchumi bora. Agenda yetu ni number 1, uchumi. Number 2, uchumi. Number 3, uchumi. But beyond everything else, we care about our economy. We are concerned about our tea. We are concerned about our coffee. And if you can focus on that, like you have just told us, then we may consider working with you. Mudavadi amũkĩrirwo kaunti-inĩ ĩno nĩ gavana Mutahi Kahiga mbere ya gũtabania gĩikaro wabici-inĩ yake, rĩrĩa atanyĩtwo gũcemania na ikundi cia mbeũ njĩthĩ, onjoria na amemba kĩama kĩa ANC mũthenya wa rũciũ. So we are happy kuzunguka hapa hivi uone running mate hata kama ni gavana wa Nyeri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Thabarĩ ya kĩũteti-inĩ yambĩrĩirie harĩa othe marenda iturwa mwaka ũkĩte wa 2022. Tũrĩ cio ũteti-inĩ nĩ atĩ rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria rĩu atumia nao nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩria na kũng'ethanĩra na arũme harĩ gwetha iturwa ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Itana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi, ũrĩa ugĩte atĩ atumia matibatio gwetagĩrĩra iturwa cia gũthukio. Dennis Fudi nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ hingo ũteti ũgĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a wĩgiĩ mwaka wa 2022 na no nyende kũigua woni waku wĩgĩmaine na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo. Thaa ici tũmũrĩke riboti ĩyo ya Fudi. Nĩ maũritũ gwĩtũma ciacarĩ na kũvũranĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022 matagweterera kuorotwa
wanakana kuthukua iturwa rĩcio ũtongoria. Kĩaria gĩkarori na athomi cukuru wa University ya Embu, Speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi nĩaugĩte kũgonderera gwa atumia kũburanĩra iturwa cia kũthurwa nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩhotometie kũvingia watho wa wĩiganania varĩ iturwa cionthe cia ũtongoria. And that's why for the last so many years we have not been able to actualize that constitutional provision, because the only way you can do that, and the women seem to be very happy about it, is if we provide that it will happen after the elections and we say we have not elected sufficient women, tutafanya kitu inaitwa top up. Makiria na uguo athomi nĩ maũrĩtwo gũkorwo makĩgwatĩte mĩri yao vaikoretwo ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ na njĩra ya gũtethereria mũingĩ na uge ũrĩa mainaguo kuthura atongoria maina cioneki cia kũmaretera ũthii wa na mbere matũra-rĩ. We want to elect upright people with integrity, but you don't care who is going to be your MCA after that, so that you don't care who is going to be your MP, who is going to be your governor. Ndorora ina vatani kwira professionals makro manyitane vamwe nigetha tugiciria gukuria Embu and tugiciria siasa cia Embu makro maivau gatagati matikaugage ati o matikoragwa mai siasa ri maikorwo matai siasa ri ati na nio kimurikia Embu. Boguo athomi anya nĩ makumithĩtie ciĩko iria iraunanga ivoto cia atumia ta cia kũmagimaria na mbara cia mĩciĩ, gũkũ makiuga mĩtugo ĩno nĩ iravingĩrĩria atumia gũkorwo na ũmĩrĩru wa gwĩtũma maũndũ ma ũthii wa na mbere. As professionals, of course, we believe education is key to ending some of this gender-based violence, to empowerment here. Either the boy and the girl child also. That's the area to let matikone vate ya kuruithwa ni aciari yao behind our backs. There's nothing to gain. Igũrũ rĩa maũndũ mothe agwatĩte mathomo rĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ maũrĩtwo kũthingatĩrĩra arutwo macukuru-rĩ nĩ gũkorwo kũvĩtũkĩra mathomo ũkĩano kũvũrana naguo matũra-rĩ. Vandori va Kameme TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ Dennis Fundi. Aya tuma gwĩ Dennis Fundi na no gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria no ngwĩhoka nĩ ũranyandĩkĩra Facebook ngũririkanie Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe no mĩrũmĩrĩre nĩ ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 21182 onayo nĩ ĩraruta wĩra njĩra watinda atĩa ũmũthĩ tũracoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Unaitwa nani? Naitwa Kiptriki. Tunataka nini? Tunataka gold. Tukilemewa? Silver. Kikiumana? Basi bronze. Very good. Nataka utoke hapa Nairobi hadi Tokyo, Japan. Are we together? Tuko together. On your marks. Get ready. Go. Unafanya nini? Niko Mombasa road, naelekea airport. Enda. Sasa hiyo ni nini? Ni tiketi, nataka kuoverlap. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria mũgũnda mwena wa bypass hakuhĩ na Kamakis. Rĩu Jinlad Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 40/90 itũra rĩa Gĩkumarĩ iria ũrendario na thogora mũgũithie wa kwambĩrĩria 190 na ingĩ cia 220. Nakuo mwena wa Kĩrĩma Mbogo Jinlad mena broti cia kuma 150 na ingĩ cia 200. Broti ici ciĩ kũndũ gũthiĩte na mbere kwĩna maĩ, bara na thitima. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Githurai 44 Millennium Building igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room 408. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing,
pharmacy, community health, lab technology, health records, veterinary medicine and artificial insemination. Oho, ni mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi nyingi. Edinburgh College mena kundu kwega guthomera, lab hamwe na library cia kiriu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere umuthi wiyandikithie kana uhure thimu ino 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Excuse me, maundu materigite kuiguika ni mo Top Care ya kurehera. Rita riri turakurehera Top Care Paradise Matu. Buroti cia Top Care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka. Naguo thogorari tuthiete thi nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rimwe ria 95 peke yake. Kuria wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau. Buroti cia Top Care cie Matu, 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway. Tucerere Loiro Greek Towers first floor, kana tuhurire thimu namba 0748 705 405 or 0748 705 405. Top Care, mucio waku mwehokeku wa oigithia. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tukunengagiriria mwago tondu uyu niguo mucie wa ikeno. Arageithania maciarerirwo maya matatu thaya thuri. Arageithania wega muno aracoka na thuri agwa thaa ithatu aracoka mera kiroro maguku. Nyitanira na Kiengei Live igiterefo ni Muthee Kiengei na Muthee Kihoto. Aya matumaga wigue wi sete. Ni muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku. Karora maundu maria maturigiceirie, maundu maria maratugia ona haria tunginyitanirira. Naguo muthenya wa Kiumia cihanda thaa 1:30 ni Kiengei Live mikwekwe, haria ugumuragwo ugacemania na aini ona agenia mwanya. Ni Kiengei Live thiini wa Kameme TV, muthegi wa ruriri mwago mama. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ngatho nä gå twarana hamwe na ithuä na ngwä hoka no ratwarana hamwe na ithuä thä inä wa må tambå witå wa mohoro. Angä korwo nä hingo ranyitanä na ithuä nä må tambå wa mohoro karaviceni ya Kameme TV na å ranyandä kä ra kå hä tå kä ra njä ra citå ciothe nä ngå korwo ngä thoma ndå mä rä ri cianyu iria må randå mä ra. No kwa ndagä ä no tå thiä na mbere na mohoro maitå na kå rä a maabitha a borithi nä makorirwo kana nä mahingä te wabici ya kambuni ya wendia wa mä gå nda mwena wa Embakasi Ranching na gå kua maratathi hamwe na kompyuta 6 kuma wabici-inä ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Rwai, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno ya Embakasi Ranching James Njoroge ũkoretwo atĩ na ngucanio ya ũtongoria, akiuga atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩ gwathuranirwo kĩwatho mwaka wa 2019 kũrĩ na gĩkundi gĩtarĩ kĩaiyũkia atongoria arĩa mathurirwo, na gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo gĩkorwo kĩgirĩtie makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa wabici nene cia kambuni ĩno. Matongoretio ni OCPD wa Kayole Paul Wabugu. Maafitha aya marokire kuhofaniria wabici cia kambuni ya migunda ya Embakasi Ranching na gukua kompyuta hamwe na maratathi mangĩ ma bata. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno James Njoroge augĩte maabitha aya matiuma na marũa o mothe ma kuonania gĩtũmi gĩa kũhinga wabici ici ona kana gũtarĩria mahĩtia o mothe mangĩcũngĩrĩria ikinya ta rĩrĩ. Ũngĩnjĩra nĩ watũmwo rĩ, mũtũmwo ndahũragwo. Ũcio ũnjĩria nĩ atũmĩtwo rĩ, kĩrĩa agire no certificate kana order ya kuga atĩrĩrĩ ndũmirwo nĩ igoti. Andũ akwa mathiĩte igoti-inĩ kana thirikari mwena ũcio ũngĩ acio ndĩrerwo me hau igũrũ mathiĩte igoti-inĩ makoiga atĩrĩrĩ wabici ĩyo ĩhingwo na gĩtũmi nyonererio nĩkĩ. Tondũ ingĩrega kwĩrwo nĩ gĩtũmi rĩ,
nä ngwä å ria kä å ria kaä tå koragwo tå rä akå. Njoroge oho agĩtarĩria atĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie o rĩrĩa macagũrirwo kuoerera ũtongoria wa kambuni ĩno, no gĩkundi kĩa atongoria a hau kabere makĩmahingĩrĩria kũingĩra wabici nene ona thengia ya gũkorwo macagũrĩtwo kĩwatho. Ndĩ wabici ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩ wabici ũrĩa thirikari yendaga, tondũ kĩraũni kĩrĩa kĩheagwo mũndũ wothe wa thirikari kĩrĩa gĩtũmaga ũheo certificate ĩrĩa ĩtagwo CR12 nĩ wetĩkĩrio kũruta wĩra hau ũrĩ. Ndĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo ndĩ wabici ngĩhe andũ aya mĩgũnda, tondũ certificate ĩyo yumaga gwĩ thirikari, na rĩrĩa aheanwo gũtingĩkorwo gwĩ certificate igĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, certificate nĩ ĩmwe. Gabriel Gitonga, ũmwe wa atongoria kambuni-inĩ ĩno, nake agĩtarĩria atĩ ona matinetĩkĩrio kuoya ithabu rĩa indo iria ikuirwo kuma wabici yao. Sisi tunajiuliza kweli ni haki hujuma kama hii? Tulichaguliwa kama directors kwa mkutano mkuu wa shareholders baada ya mwito wa rais, na tukakabidhiwa stakabadhi zote ambazo ndizo zinatupatia mamlaka kisheria. OCPD wa Kayole nĩ aregire gũtarĩria no ũheanire watho wa kũhingwo kwa wabici cia kambuni ĩno, na ũtaguo mũikarĩri gĩtĩ wa mwahũ ũcio ũngĩ wa kambuni ĩno Lucy Nyokabi onake akĩrega kwarĩrĩria ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina gwa Wadurwa. Tũgĩthiĩ na mbere, Akenya kuma ituri citiganĩte rĩu nao nĩ mathiĩte na mbere, kana Akenya kuma ituri citiganĩte rĩu nao nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra thĩinĩ wa gĩũthi kĩa haũrũ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kambuni-inĩ ya Media Mark, kũrĩa ũmũthĩ Walter Okia kuma kũrĩa Kitale atugirwo na ngari mũthemba wa Toyota Probox kĩroko kĩa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya njanjo ya mũtũrĩre. Ahotani angĩ nĩ hamwe na Jane Jerry kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩa wĩhotanĩire bikibiki, Florence Wangari atugwo na riko na friji rĩrĩ nake Jane Nyambura oro ũndũ ũmwe na Michael Kamau magĩtugwo na TV oro ũndũ ũmwe na thimũ. Tuyaha jawa DSM place. Oyo akiri successful bidder na leo ena kindu gitagwo kitchen combo. Florence we mwega? Ni kwega muno. Urekirire bidi? Ndirekirire bidi ya 448. Urenda kunjira indo ici ciothe ukuriha ciringi 448? Nguriha 448. Na ni urihite already? Na ni ndihite already. Uhoro waku Michael wa Kamau? Rĩu thimũ wĩna igĩrĩ? Ĩmwe nĩ yaku of course. Wengi? Ya my brother. Ya your brother. Etagwo Victor. Na ũrarĩhire 385. Na nĩwe thimũ ĩno nĩ wa mbia cigana? Asa. Thimũ ĩno nĩ wa kĩndũ ngiri 20. Ona? Rĩu gũkũ wĩna ciringi kĩ? Mĩrongo igana? Ena. Ngiri 40 na ũrarĩha 385. Ekĩrire kĩ? 244. Nĩcio rĩu ũrĩhĩte? Nĩcio rĩu. Kĩnanda kĩrurume? Kĩnanda kĩrurume gwakwa. Kabisa. Mam. Yes. Kuma kũ? Magumu Kenyatta Road. Magumu? Kenyatta Road. Rĩu ĩno nĩ yaku? Nĩ yakwa. Ati unjĩrie ũgwĩka atĩa nayo? Ino. Kwandĩkĩra mũndũ wandehagĩra tũbeca horeire hau. Sasa uliweka bid gani? Mimi niliweka bid ya 2855 katika. Umekuwa ukishiriki katika how long? For how long? Nimekuwa kwa muda mrefu sasa. Ndio. Inasaidia na pia itaniongezea other as another way of income. Right. Ndio. Asa huo ni Walter all the way from Trans Nzoia, Probox yako Saturday. God bless. Tuonane Saturday. No ĩhotanĩre thĩinĩ wa gĩũthi kĩu. Aikari a kaunti ya Laikipia nyitanĩire na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ NLC nao nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia mĩgũnda ya mũingĩ na ĩrĩa ĩhahamĩtwo nĩ tũrĩa nĩme. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ wanĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi na ũndũ ũmwe na kamĩcina wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Regilda Okumu. Gavana Nderitu Mũrĩithi gũkĩrĩ ũguo ningĩ nĩ arutĩte mũkana wa kũng'ethanĩra na aici a mĩgũnda na arĩa ningĩ kana makiuga atĩ nĩ megũkorwo makĩmatwara magoti-inĩ gũkũ kamĩcina wa mĩgũnda Akumu ningĩ
maingi agikuruhania maabitha thiini wa ministry ya migunda mwena uyu na uheani wa migunda iria ikuria hugururo-ini oro undu umwe na ihumo-ini cia mai. Kunene hegie migunda kuria kaunti-ini ya Laikipia na iria ngikoretwo igithie na mbere thaa ici ndiramenyithio twinayo tumiamukire. The three components. Congratulations to the two communities for being the first and second. Just to let the public know that when we say we are safeguarding public land and that we will recover public land, we mean business, and we shall proceed according to the law without fear or favor in whatever capacity, whether you are a public official, a land registrar or a surveyor. I think it is incumbent on all of us to follow the law. You should all know that we continue with prosecutions and investigations and prosecutions of people involved in land fraud. And that will continue because it is our constitutional responsibility to safeguard public land. Of land grabbing, we've noted there's quite a bit or rampant fraudulent activities here, particularly on the riparian areas where land was planned, illegally planned and allocated. So we've agreed we'll work together to see to it that we're able to address the fraudulent activities, but also return this grabbed land back to for public use. Entered into an MOU to undertake certain activities, which include mapping of community lands and the resources that are within it, preparation of a community land atlas, coming up with a tool for monitoring land rights, and also to plan for a conference that will articulate matters of land. Riboti yo hegie migunda na kuiywo ni turia neme kuma kuria Laikipia niyo gukorwo gitutwara kahinda kangi ga guikiria no thome ndumiriri ithatu tutanaikiria ndagika imwe kiriricwa twetiunde ucio ni Jane Karanja Bogwa Mike ugakiuga na ni urerora Bishop Peter watching from the Eye of God Ministries Kiambu gwiciria ucio ni kanitha wetagwo Eye of God Ministries. Tekeria thina mbere na kunyandikira kwa Kameme TV kune Facebook, Twitter na kwa 21182. Excuse me, maundu materigite kuiguika nimo top care ya kurehera rita riri turakurehera top care paradise matu buroti ici cia top care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka naguo thogora ri tuthiite thi nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rimwe ria 95 peke yake kuria wabuka buroti na 50,000 only ndoiga 50 ukajia gwaka hau buroti ici cia top care cie matu 30 minutes drive kuma Thika Garissa highway tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana utuhurire thimu namba 0748 705 405 or ringi 0748 705 405. Top care muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamete. Wenda kwĩgũrĩra mabati tucerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Otungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara estates.
ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Thoko ya Haolo no kunenehera neneha. Nĩ wĩriragĩria nduthi ĩna hinya mũno. Nĩ twendetie nduthi makĩria magana 60 tũnyitanĩire na kambuni ya TVS Kenya. Nĩ wĩriragĩria thimũ latest. Twendetie makĩria ma thimũ 80 tũnyitanĩire na Samsung. Nĩ wĩriragĩria TV, fridge, microwave, cooker na home theater. Nĩ twendetie makĩria ma indo ici 50 tũnyitanĩire na Hotpoint. Ndũkahĩtũkwo nĩ thoko ya Haolo tondũ no honokie mbeca nginyagia 99%. O rĩu thiĩ gwa paybill 77892. Account ĩkĩra kĩrĩa ũrabindĩra ta phone, TV, laptop, bike, uromanderie na bid yaku. Ha amount ikira shilingi 20. How low can you go? Bid, bid, bid. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku. Irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ, ciana ciaku ituĩke ta huna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. No menya thĩna nĩ ũmwe, kandi ĩno no amenyerete baithikiri. Wona yagũrĩrwo ngari, akwambĩrĩria gũcocera. Rĩu no acocere. Njogo ya gĩcagi ndĩkwanga taũni-inĩ. He, anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwa kĩara ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Aiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. DJ MacD. Na rĩu nĩtũcokete na mũrurumo mũnene nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova. Tuine ũhoro wa ũthingu wake. Rekei tũkũngũĩre wega wake nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova. Na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai. DJ MacD. Gĩtaragira nani PK kama wa Karitei, DJ MacD Top Scratch Master. Ne o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya. Barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Na ngeithi cia gĩceceng'a nĩ ndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ oro hamwe na ma gĩkũrinũ. Ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tũigue ndeto kuma kũrĩ ene rũgano. Miena na gatege gaka koyaga mbica karĩ igũrũ. Arĩa na gĩkinya hau tũkiuge atĩa? O mũndũ kaihũna kwao.
Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya nĩ wa Saturday na Mohoro nĩ mũtambũrũko wa Mohoro Television ya Kameme TV, Facebook itũ ya Kameme TV ndĩrona ihũrĩte kũihũra tũthome cigana na tũgĩthiĩ na mbere. Bogwa Mike ĩyo nĩ ngũthomete. Thengio mũndũ wĩtagwo Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro ũranjĩra as usual harĩa Keno. Haya, Nyox Mware wa Gacero ũranjĩra atĩ wĩ mwega mũno Kenneth Kagoia ũragatwĩra nĩ ũrathikĩrĩria no kerorera Kameme TV. Shiko Kimani Doha twĩroragĩrwo nginya nja wa Itoka. Eunice Macharia onayo kauga wĩkuo thĩinĩ nĩ nyingĩ ngũthiĩ ngĩcithomaga o ũrĩa mũrathiĩ na mbere mũgĩtũmaga gũkũ gwa Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ atarani a mĩtugo rĩu nao nĩ maikĩtie rĩtana rĩa gũtara na gũkorwo magũgĩteithĩrĩrio mwana wa kahĩĩ itemi-inĩ rĩa kũmũgacĩrithia ũtũũro wake mwega na ningĩ kuona akoretwo atiganĩirio gwa kahinda karaya. Atarani aya nĩ morĩtie ningĩ mũingĩ kũhĩmbĩria mwana wa kahĩĩ na kũmũkuruhania harĩ tabarĩra citiganĩte cia kwĩyaka kĩmũtũrĩre na nĩguo kũhota kũmateithĩrĩria gwĩthemana na mĩtugo mĩingĩ mĩũru na ĩrĩa ĩrahanĩka marĩ anini. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ mwandĩki witũ na riboti ĩno. Kwa ihinda iraya mwana wa kahĩĩ akoretwo atiganĩirio gwakinya nĩ kũheo motaro ũndũ ũmwe na kũmũrũnga mĩtugo arĩ mũnini. Atarani a mĩtugo kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maugĩte gũthutukanio kwa mwana wa kahĩĩ nĩ gũtũmĩte eyagĩre kĩene gũkũ makĩendekithia gũkorwo na ũigananu wa motaro kuona hinya mũingĩ ũkoretwo ũkĩerekerio harĩ gũthaitĩra mwana wa kairĩtu. Nĩ ngwenda gũ-challenge ona ithuĩ community na aciari mwana wa kahĩĩ akĩgimario ihinda rĩu rĩakinya reke akoragwo wa kwaragĩrio. Nĩ tũkuona forum ciake tumwĩre ũhoro wa drugs, tumwĩre ũhoro wa early sex na maũndũ mau mothe. Judiso kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na ũrĩa nĩ mũtarani wa kũrũnga mĩtugo nĩ ũrĩtie aciari gũtuma ndũgũ na ciana ciao nĩguo kũhota gũkũrana hoka nĩ mĩcenjerie ya kĩmĩtugo. Tunawatambua ni binadamu na tunawajali pia kwa sababu tunapowaachilia mara nyingi ndio unaona wamejiingiza kwa dawa za kulevya. Si ati ni kupenda, ni kwa sababu wanaona ni kama wamekataliwa katika jamii. Mĩario ya Judy nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte itemi matiganĩte mwena ũcio o hamwe na aciari makiuga harĩ bata wa kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ tene nĩguo akũre arũngĩrĩirie mĩtugo. Okorwo nĩ maũndũ macukuru okona mwana ũcio nĩ aingĩrire nginya ũcũ kwendia macuma tondũ mũciari na ihinda rĩa mwana ũcio wa kahĩĩ. Na tũtikarore thirikari nĩ tũingĩrĩre hau na bathi itũ ta aciari ana ta mũtumia kana ona ta mũthuri nĩgetha tũhote gũteithia mwana ũyũ wa kahĩĩ atige kuona ta ariganĩire. Ihinda-inĩ o rĩu akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Meiri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrutani Jane Wanjirũ Mũgo nĩ atarĩirie atĩ mwana wa kahĩĩ angĩaga kũrũngwo tene eingĩranagia na ciiko itarĩ njega arĩ hamwe na gwĩkuruhania na ngũĩ, kũrega thukuru kana kũingĩrania na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Mwana ũcio anjagia wĩici ti kwenda gwake. Drug trafficking. Boys nĩ mandangwaga homosexual no itearagĩrĩrio. Tuiguaga rape, a certain girl was raped. Ndakwĩra maũndũ ma sodomy nĩ maingĩ mũno. No ũrĩa matarĩ na shoulder to lean on. Nĩ ndĩ marajia ku open up daja program ta ici. Agĩtũgĩria uge ũyũ Francis Mwangi ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ ugĩte mwana wa kahĩĩ angĩaga kũrũmbũyanio nake kana gũthutũkanio ũndũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo ihiko-inĩ citaretiria. Mũciari wa mũndũrũme ndokaga atigagĩrĩra mũtumia nĩwe woka tondũ atĩ nĩwe ũĩ mwana ũcio wake. Rĩu ũkona hau nĩ athuri marekereirie ciana atumia nĩo ciongo nĩ tao ciongo. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa gũkuruhania mwana wa kahĩĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte cia kwĩyaka kĩmũtũrĩre hamwe na maũndũ mangĩ marĩa mangĩmaguna hĩndĩ ĩrĩa marakũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na makwena thĩna thĩinĩ wa ũreri wa mwana wa kahĩĩ. Bũrũri wa Kenya rĩu ndĩhe riboti ĩrĩa ũgwetereire. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũkoragwo na thibitarĩ ũrĩa mũnene mũno wa kũrigita njũkĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na ũrĩa wĩ mwena wa Kasarani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thibitarĩ ũyũ ningĩ ũkoretwo ũgĩthuthuria mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩgũmagĩra njũkĩ. Thibitarĩ ũyũ ningĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgacĩrithia kana ũgĩciarithania njũkĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie Gĩtawa wa Wanjikũ nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno ya thibitarĩ ũyũ na ũrĩa njũkĩ cithondekagwo cia rwara.
Njũkĩ ĩkoretwo na ngumo nĩ ũhoti wayo wa gũthondeka ũkĩ na indo ingĩ citiganĩte kuma kũrĩ matigari ma ũkĩ, indo iria nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũndũ. Tiga ũkĩ, njũkĩ nĩ citeithagĩrĩria ũrĩmi-inĩ na marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 70% harĩ igana kĩa mĩmera ĩteithagĩrĩrio nĩ njũkĩ gũciarithania matunda na mbegũ. Yet some are underground bee species, so when people either practice crop farming or mining, they destruct their habitat and therefore they also abscond or they die as well. Watire turorete ni tugukinya andu tugie na ng'aragu tondu tayu njiko tayu ni nduta mbembe tondu yo ni weed pollination ni he mimera irahita njukino na njukino ni turagire itũkũraga na ndagĩka ya mũico tũtigũkorwo twĩna gĩa kũrĩa. Ona cirĩ cia kĩguni kĩnene ũũ, ũthũkangia wa cikaro cia njũkĩ nĩ mĩaki na ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũgwati, na ningĩ nĩ igũmagĩrwo nĩ mĩrimũ na tũtambi tũtiganĩte. Tau he nyamũ twĩtaga gut microbiota kũrora ironda cia mũmero cia njũkĩ. He external parasite ĩtagwo varroa ĩnyuaga njũkĩ thakame. The small hive beetles, they eat their pollen and honey. And now when they lay their eggs there, they even come up and eat the larvae of the bees. Kuna wanyama wakubwa kama panya, honeybee badger ambaye pia mara mingi anakosa uharibifu. Nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩno kũgitĩra kũhuka kwa njũkĩ, ũrũmwe wa kĩmabũrũri ma Rũraya EU na thirikari ya Kenya nĩ mahingũrire thibitarĩ wa njũkĩ mwaka-inĩ wa 2014 mwena wa Kasarani wabici-inĩ cia Isipe gũkũ Nairobi, kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.7 kĩratũmĩka gũteithĩrĩria ũthuthuria. Ĩno nĩyo thibitarĩ itũ ya njũkĩ, tũmĩtaga reference lab, bee health lab, na nĩyo nene thĩinĩ wa Africa. Tũndira na ũhoro wa njũkĩ, mĩrimũ ya njũkĩ, anything to do with bees. All these are from Congo, with the specific sites where they were collected from and attached at the specific species name of each stingless bee. Madagascar is an island, but also we have sub-islands in it where we collected also the species which are naturally found there and pinned the species name as well. We do extractions of DNA. We screen diseases using the most reliable technique called DNA. Just like humans, the way we were screening coronaviruses using PCR techniques, bees also have diseases that require sophisticated techniques. O ta thibitarĩ cia andũ, thibitarĩ ũyũ ũkoragwo na mandagĩtarĩ na ataaramu, ũndũ ũmwe na indo cia kĩrĩu cia gũteithĩrĩria gũthũrima mĩrimũ. This is the only machine we have in Africa. It's worth 55 million Kenya shillings. Yes. So tunaweka sample, the way imetengenezwa ni kama mwanadamu. It's like human being. It just take and test and then inatema. We do extraction ya DNA, alafu tunaenda tufanya procedure inaitwa quantitative PCR. Tunaona ni kiasi gani nyuki zinazokuwa na the infection level ni imefikia kiasi gani. Ataaramu gũkũ ningĩ magatũtarĩria kũrĩa mĩrimũ ĩno ĩngĩkorwo ĩkiuma. Ni ugonjwa inaitwa nosema. Hii ni ugonjwa ambayo inaweza leta mahadhara kwa maisha ya nyuki, na hata inaweza fanya nyuki wafe ama wakose kutembea kutafuta lishe, ambayo mwishowe tutakosa asali. Tuika tracking itu ni migration tondu in other countries tugeta South Africa na Europe na kuria kungi ni kuri no majuke ni migrate ni ciswamaga na tayu na container no yuke na kindu ikuite tayu tajuke foreign kugu kana ringi tuge ona wax area gukua ringi koro kana magua mundu no import indo imwe kumenya. Kuona kĩũga kĩa njũkĩ nĩ kĩnini, waya kwĩyũria cithondekagwo atĩa. Twina lab iria cihotaga ku access maundu mau mothe tondu ngĩthi lab waku ni kuhotaga kuingĩria ringi microscope-inĩ ukahota ku detect njũkĩ. Njũkĩ kũingĩrio thĩinĩ wa lab iganaga njugu. Gũtirĩ atĩ kĩndũ kuoneka nyinyi, yonekaga ino rũgamo wayo wothe wa mwĩrĩ. Tiga gũthũrima mĩrimũ ya njũkĩ, njũkĩ nĩ ciciarithanagĩrio gũkũ na njĩra ya AI, na tũkenda kũmenya bata wa ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Nĩ twĩkaga AI, nĩ tũrĩithagia, tũgĩka breeding ya queens, nĩ twĩkaga queens, tũkaciarithia malkia witũ, tũgaciarithia njũkĩ cia njamba, nĩcio male, then from there tũkanyita ici cia njamba, tũgasack semen, na tũgacoka gwĩka insemination ya queen. Well, importance ya AI ni gũkorwo ũgĩka control breeding tondu hena tuge assuming ta rĩngĩ interested na arume breed fulani na malkia breed fulani, so by the end of the day wa cross breed ni ũkũgĩa na parameter kana ni ũkũgĩa na characteristics iria ũrenda cia mũno. Twethaga njũkĩ iria hygienic, iria cina ũgima wa mwĩrĩ cikũhota gũtheria nyũmba yacio
wa keri ni turoraga iria gentle iria horeri citegũtuĩka nĩ cia gũburuga andũ. Wa gatatũ ni turoraga iria cira produce yũkĩ kwa wĩingĩ. Process yothe ĩtekaga like 30 days from breeding up to insemination. No nacio ici cia njamba no nginya ambe ũcirĩithie like 3 months in advance nĩgetha cikorwo cia mature. Thibitarĩ ũyũ tiga gũthũrima mĩrimũ nĩ ũkoragwo ũkĩhũra ndurumeni wagĩrĩru wa ũkĩ na kana njũkĩ nĩ cihũngĩte ihũa rĩrĩa rĩhũre ndawa. Sisi tunaweza chukua hiyo nyuki tuangalie kiwango fulani hiyo pesticide imeingia kwa mwili yake. Mũtambo ũyũ ũkoragwo ũgĩthũrima mĩthemba ya ndawa iria ũgwati njũkĩ cingĩkorwo cihutanĩtie nacio. Molecular weight. It's able to tell you this pesticide is like a DNA thing. It has a fingerprint. Inajua hii ni pesticide fulani. Soko yenye sana sana tunauzia kwa hapa Afrika ni soko ya Europe. Na hiyo soko iko na specification chenye wanahitaji asali isiwe na pesticide. Na ikiwa naso kuna kiwango yenye wameweka kama 10 parts per billion. Maũndũ maya mothe marateithĩrĩria ũkĩ wa mũrĩmi gwĩtĩkĩrĩka thoko cia mabũrũri ma nanja. Arĩmi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mekinĩ kũrĩa ũracoca ũkĩ na harĩa ũraruta ũkĩ waku. Aingĩ nĩ mũkorwo matukanagia na marigũ, he andũ matukanagia na cukari wa nguru, it depends. Ũngĩenda kũmenya ũkĩ mwega ta gĩcuba-inĩ ũgĩtana upside down ũkorora rũrigi rũrũ gatagatĩ, that is number 1. Wa kerĩ ũngĩnyita ta ũnyita karatathi wĩkĩre ũkĩ karatathi ũhihinyĩrĩrie ũguo karatathi-inĩ. Ũngĩkorwo na maĩ maingĩ karatathi kau kanyua maĩ gatigo gatarĩ kĩndũ. O ta mũndũ njũkĩ ikoretwo igũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte no thibitarĩ-inĩ ataramu na arigitani makoretwo magĩka ũthuthuria nĩguo kũgitĩra kũhuka gwacio. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Geukia kitu kiambia triki sana. Unajua sisi wa Kenya tunajulikana kwa mbio na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke. Ukiwa hapa nyumbani bado wewe unaweza jishindia gold yako 1 million Kenya shillings ama silver yako 750,000 Kenya shillings ama bronze yako 500,000. Hii yote ni kwa hisani ya loto. Imagine ukicheza loto ukiwa hapa home, hauhitaji kukimbia ndio ushinde. Wewe cheza loto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze ama silver ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Waritaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Cianda-inĩ cia makutano ndagĩka 40 kuma Nairobi CBD kwĩna mũgũnda mwega mũno ũtangĩtigithia ũrĩa ũretwo Dhahabu Meadows Phase 3 Makutano. Mũgũnda ũyũ wĩ mita 200 kuma Wakalia Shopping Center na wĩ kũndũ kwega mũno kwĩna tĩri mũtune ũngĩrĩmakana wake. Broti nĩ cia 50 by 100 na ũrenderio na thogora wa 425 tu. Ũko deposit 100 balance ũrĩa na mĩeri 6 interest free. Dhahabu Meadows Phase 3 kwĩna maĩ, thitima na barabara njega. Open day nĩ Jumamothi no tarĩki 17. Andũ arĩirwo makoywo Dhahabu Greek Towers na Thika nĩ Elika Plaza kũng'ethana na Safaricom Shop. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Mũndũ ũrĩa ũgĩte na mũtumia nĩagĩte na kĩndũ kĩega na nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Mwathani.
kwamukira kiugo giki ta rugambi rwa thimu yaku hura star 811 star 392 hash eni star 811 star 392 hash. DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine horo wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie horo wa unene wa Ngai. DJ MacD. Yitaragira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Ikiraka riu ni ria mathako-ini twambe tumenye uria guikarite. Unesum riu no gukorwo agitongoria team Kenya ari ta captain munene ikiraka ria 32 riria bitika cia Olympics. Sum agakorwo agiteithĩrĩrio ni captain wa Shujaa Andrew Amode rondo mwana Masemoi muho wa Malkia Strikers onake ni egukorwo ari thiini wa muthabara hingo ya mambura ma kuhingurwo kwa bitika ici tariki 23 mweri uyu. Muthabara wa mambura ma kuhingura ugakorwo na athaki 87 49 ni airitu guku 38 ni arume na Masemoi ni akenetio na njira nene ni ndeto eno gukorwo akirirukia bendera ya bũrũri wa Kenya thiini wa muthabara ucio mbere wa bitika icio kuhurwo mwaki Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. I was not expecting Kenya Olympics as a girl from Mount in a small village called Kaboyo. I'm so happy. Nataka nishauri kwa nini msichana yote ama mwanamke yote ako nyumbani ako na talent, anything ile mwanaume anafanya hata msichana anaweza kufanya, na mwaka yako ikifika imefika. Hii mwaka ilikuwa ya wasichana. Tukiuma hau tucoke guku bũrũri-inĩ hanini kirabu gia KCB no githiĩte na mbere na gwetha mweke wa ligi nene ya guku bũrũri-inĩ ya FKF na ni thutha wa kumatha pointi ya bata ngucanio ya ũmũthĩ magĩthaka na Wazito ĩrĩa yumire ndiro ya bao ĩmwe kwa bao ĩmwe. Mũbira ũyũ ũthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Thĩka na Wazito nĩo megũtongoretie no ndagĩka ya 86 kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty Tusker makorwo kana KCB makorwo makĩiganania. Ngucanio Genzo ya Sugar matamorirwo ni Homeboys na bao 2 kwa bao ĩmwe. Kariobangi Sharks magũtha Vihiga na bao 4 kwa kĩbũgũ. Sofapaka mauma ndiro ya bao 1 kwa bao 1. Nairobi City Stars nao manyita Gor Mahia na bao 1 kwa bao 1 gũkũ Western Stima magĩtamũrwo ni Ulinzi na bao 2 kwa bao 1. Ngucanio ici ciothe cigĩtukũranwo ũmũthĩ. The game was okay. I think tukitigana na icio mugwimi wa bao wa kirabu gia Chelsea tuja wa bũrũri rĩu ũrĩa oĩkaine ta Oliver Giroud rĩu nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore na gũthamĩra kirabu kia AC Milan na nĩ thutha wa gũikara Chelsea gwa kahinda ka mĩaka 3. Giroud ũrĩa no ũkũrũ wa mĩaka 34 akiumagara arakorirwo aingĩria